eno yako uikarage nayo ndikanywe guhurire Teresia oyere mbisa ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga kĩondo kĩũru kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩondo kĩa ngoma kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩa ngoma uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩwendo kĩa ngoma Teresia uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie kĩondo kĩũru kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩondo kĩũru kĩa ngoma kĩwendo kĩa ngoma Santa Vega Tony Young na keduge turikiriria rogo Santa Vega good one. How are you doing? Horo akukuma okwirigana ajokia gatho cia mwanya ni gukorwo ati we ni tuite matua maku makoro tugitithania hamwe thini wa tabarira citu cio. How are you doing? Ni itago jama wanyathira doka nigetha tuihurie ni nawe kumwathi ciandite wega tha inyanya ikahitukia dakika ni 17 ya ciande wega tha cigana ciande wega o tha 10 mathaa mere mega ma kuihuria tusonge nayo hadi tamati Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩa ngoma Teresia uyere thimu eno yako uikarage nayo ndikanywe guhurire Teresia uyere mbisa ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma
kia ngoma kiwendo kiuno kiwendo kiwendo kia ngoma kiwendo Santa Vega Tony Young Teresia watu igura tabarira itu ya muthenya wa mu tabarira ya kuihuria tariki ni 27 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 atiriri kwanyu kweho gwitu heho agathano no hede irathi na mbere kuinikiriria tundu kwiragwo haga ikiumwo thaici handite wega riu ni tariki 27 ri ngona tutigitie thikoro kindu thiku inyiheire o thiku ithatũ nigetha mweri wa gathano uinikiririe tuingire thiini wa mweri wa Augusta kihoka wene warahukire oro wega kuria guothe uthia kibarua ni uthire haria hothe urokaga we ni urokire ciana ciaku kone kiroka thukuru ni irokire we nawe ni mbeca ikirume moko haria wandikitwo iroka hatia nawe haria wi biashara yaku iria uhinguraga oro muthenya umitie amwe niyo kwandikite iyo ni kuheaga ciringi yaku ya oro muthenya weekend yo irakirira maundu maingi oro kuga tu no mbere data betu irane welcome na ririkana kidu tu digital aba digital team togoretio ni Gordon the Voice odo mwe na Father Bugwa na ke mundu gwetwo kwa thamani mwini mwero ora tumemerekeria kana tuikiria bisha mwena ucio wa kidu gwetwo Facebook page ya Inoro Odomwe na kuria kwa Jomwanya thina kuria kundu gwetwo YouTube na TikTok ciothe kwa thamana Kumena production tujitiriwe na mundu gwetwo Morin Ngujiri mena mundu gwetwo Simon asanteni sana na leboro une Morin wetia arajira je muthakira leboro tondu ringi na ringi ni ukoragwo wina heartbreak na ndia wina heartbreak oika ke heartbreak ukono he mundu kurakaritie he mundu gutangite kana iwe ni ugitanganite ni urakaranetie ukona ukabotharetie namba cia mundu uyu waku athimu citharie pio ande handu ikinyaga ningi kwaririkana ukona na mbeo kaigwa ko muhuri na hidio ni mutiganite ai kiwendo kia devils agarigona na namba uragitheri yake no mioyo of head atina jia biaga ina bana delete kabisa limidharie vio no ulotakiwe ni ate githaruka hakirini ide mioyo na mutwe no thia kudali ya mundu ngi ahura ya mwendwa waku kiwendo kia devil ajada mekudagira mukomo tuite matu ati ni uyu dikariria kaimana yurage kiaga uyu dikariria sita wai muongelesha ka weekend na ko gagitwo ni murata ku Gordon kana mundu gwitwo karwimbo kana agwita haria ugithia kuhuruka wakuda iri itatu ukinyia makanari ukareke njuthirie status chotheria status wakora ekirite meme kumbe no gutemagwo riu ningi ngoro ya gutha heartbreak handu haruko guthagwo heartbreak iguru wa heartbreak kiwendo kia devil uikarage naguo ndigage gukoinera kiondo kia ngoma basi tikiria joy thimu ciaku na turana welcome na wametha ya mohoro tu na mundu ugwitwo nganga majoro babake win woza gwa thimu igirishia kwina welcome turana hello Monday weekend yako imekuwa namna gani jambo jambo nya bila hello Monday kai gukire na kauru tipita githina guko juja fam thank you pita githina gwetereire gata wega welcome orisho akunege nagia muno nashukuru dadi gamenya patron murithu wa kang'ara ri mitambo-ini onake toguo onake yu akore na ikuru mwana wa Bahatire akimenya onake thikiriirie Inoro wega ta wega akiri ni hega thank you asante sana keondo kia ngoma tatu kama breakfast lunch and dinner jambo mudwara oyo nie kwana atia muthuri Defiti yatoke ide guko mana ma ida ba Bahati na Kuru County welcome baba yangu hetwa na turari ana ni twega ni kirathimo ana tia weekend irari njega weekend yangu imekuwa fiti, I cannot complain. Na ni gakena ni gukurigwa hau go gakena geto mundu na gageithia mundu gutoma ina wa maguru na vita githe na ndeko muigwa au na pano ina wa ina nduge na iderega mundu itu na mugwa bidan asante wega moja ya mwisho ondoke ngoma kikiwenda
kewendo kewendo Uza Moro wa Nyathira ucio nie ucio no wa Kigogo-inĩ Tetu Nyeri ndakuigua ndinga kena guku haha ukite na tucukuru twayo tuothe safi no ndigukigiria tuthikiririe tabarĩra ya kuihuria ngwĩra karibu sana na ugeithie na Michael Njogu na Peter Githĩ na nĩ wa Kigogo-inĩ karibu sana asante sana thank you ina weekend iraki na maundu maingi muno ithari turia kere tukuranie niki hihi gitumaga ithari turia kere turanie niki hihi gitumaga ukona arume aingi kuga sorry ikoragwo very difficult kuga sorry kuga very difficult tukurania niki gitumi hihi turonire nginya mutongori umwe etanire fisi kuga sorry ono jezi ari mundu rume kindu kigoro agerera kirafu-inĩ mapo-ini ndona kona iradĩrĩa twaikaraga taikarĩte witũrĩa watwendagĩria oka njũri ũrĩa citi ndagũtiga ndaigua ngoro ĩiyũrwo nĩ machungu mandamenya nĩ niĩ naite ndachomire mandamenya nĩ niĩ naite ndachomire kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ũmũthĩ ndingĩca matumbukiza tondũ bendi arahũraga memori ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ ũkĩnũmia tumbukiza mana kanua wanjĩraga no nĩatuma wendete ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Jasper Gashunga 001 Roysambu Yaiteria wa mũi wa maguti ĩwatigire mũnya mũnene ngoro-inĩ na ndikuona ta kwĩ hĩndĩ ũgathingĩka ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩona njigue wega ta thirinyi ndaiguaga tũrĩ nawe wanjĩraga no nĩtuma wendete ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ngoro yaku nĩnjũĩ citi-inĩ nene wega waku naguo nĩnjũĩ nĩ mũingĩ ndagũthaitha wethe kanya ngoro-inĩ yaku ũnjohere nĩguo ndige gwĩcirithia kwahoteka nginya ndĩtũcokanwo ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene
Kinya ikeno pakena nitie gatharia Kinya ikeno pakena nitie gatharia Maina Tudros Farodi wa Thayo No Edia Terazo Na Kaio Merengo Bado unauza nguo Wapi Grace Jones Salimia Professor Mogo Gerard wa Homeland Coffee Nora Export Steve wa Shua Deals Wapi Jo Dancers Zulu Salimika sana Gatimo CEO Wapi Dan Mash Koge mheshimiwa Senator Ruwa Bibi Thank you so much. 90K ni makava gore ikorogo na delete. Menyaga niki tumemone tuwa wendo tuwa mundu mothe mwane kana mundu tikara tuki kakiruta go recap karagite ogu arafu nake naguo roho ndimenyaga gutwaragiriria o haria mahurukana mundu ucio tagu naitike kuga o haria hothe mwathiana mundu ucio ugakora ni ho magongona mothe marekirwo oko ni bypass ugakora nginya micemani retwo bypass uthia gutirora njini mundu kero tukutane bypass nigetha uririkane memori ya mundu mothe mwanagerera matato iria mwathiaga nacio urekora rĩrĩa ũrũgamĩte stage weterire matato ya kwanyu akara nĩ hĩndĩ matato ĩrĩa mwathiaga nayo kahĩtuka ro hau ro kone kũingĩra online nayo kwĩragwo internet will never forget ikarangĩte ũguo tũ message tũgatira tũgĩpop tu memory tira ũgĩpost mbica cia kuna mwendwa waku ulikuwa na shindo ukipost happy moment my me time reu nayo kindu gitwo internet ikarangite ugu akuririkania te memory tu utumira tubice twa mwendwa waku rĩrĩ ni mwotiganire delete everybody need delete kana everything need delete good otugithia na mbere gukungwira birthday ino ya miaka 23 tutie turarikia kimudi giki kia gukungwira birthday mwana witu akigaka gitu ga miaka 23 Inoro FM no karathi na mbere gukuraga kiendagwo ni Ngai ona andu Sunday na yokite twagikuko kumenyithia kura twagikorwo Sunday na yokite tunyitane nawe muthikiriria tusonge hivyo tutiriga guteretaga tutiriga kurianira tutiriga guthoma kanitha twi hamwe kuguza Sunday na yokite lazima tutokelezee sawa sawa twagikorwo twina kindu gitu mitha ya Thanksgiving mitha gucokia Ngai witu ngatho anikuria St Paul Kirima Parish Naivasha kwa beria thaa 4 cia kiroko sawa sawa haya St Paul's Kirima Parish Naivasha ndeto nyingine icio cigi kindu gitu igongona rĩu gikumenyithia o kahinda gatakirisho sawa sawa in the meantime ni turorania niki gitumaga mundurume akorwo na ngoro nditu ya kuga sorry no ladies aitu kana aikia itu mahiukaga muno kuga sorry ukimuhitiria ona kono kahitia ro kanyinyi she'll be too quick kana korwo na ihenya muno gukwira babe I'm sorry kana ona kono no murata waku ikoro ihenya-ini gukwira sorry pole sio kutaka Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya bojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro mũciĩ wa tuginotana bas goko gĩathimo cia kuonjire niki gitumaga mundu rume akorwo hihi eno
Ulito ngoro-ini wakuga sorry, ku apologize na kwa ngumu sana, ngumu sana kwake. Niki ndio ni gatugutera tanga ha niko kugithoma message cia kukuria kwa live Facebook page ya Inooro FM rurira kuria gwa 22989 okogithoma message cia kujire ni nini hii mwanaume na kwaga ngumu teje motia kugo guo na hiki agikuga sorry ni ngumu sana. Tino ginya kwaja explain tana apologize kaba ku explain ilifanyika hivi na hivi ukajwe elimu yako. Ojira kwa nini mwanaume inakuwaga gumu kujia kusema sorry. Wakuga sorry, kigo sorry akireka kwa kanini muno. Ni kigo kigiseje maodo maige muno. Au sio? Basi amejeshia kule live ya Facebook page ya Inooro koge mwethana na inywe tondu mukiria andu afata muno makiria anakore kwa 22989 koge cithoma ciothe nigetha twarithanie oro ugu thini atabarira yako ihoria kiri muthenya wa Monday. Reusas kamwana wanje toigite yedikawa matakinira atwaria mathuire noriu ne mokeria jano kiraigwa mukinyecho au ne ngoina kabashiorere thi kiraigwa mukinyecho au ne ngoina kabashiorere thi Juga muka kwama Jugande kyobani nemero Matike mohota kinyenda Dale nangi komi na kiuga Yekumana ngoli nare Newe kwini yako na kiuga Yekumana ngoli nare Newe kwini yako Maina Tugrus Na ole dia shuma Yakaire tu waigire ohikere tuma esiana na shikana tea nejoe na mutire dhoni nejoe na nenda menyire nejoe na mutire dhoni nejoe na nenda menyire kama kamwandeire mbia kayusho wakotare yanga kigana nasio manesia kwa kara ndio wikio na wega jiguaga wike kara ndio wikio na wega jiguaga wike Andro Wasinflex Communication Ideia Merene wakoyo Makiuga tarora de magia kanaga gatatu nadaria tipomora seria toginya nienya nirire ndatwari idonange kira toginya nienya nirire ndatwari idonange kira kama kamwandeire mbia kayusho akwatare yana tigana nasio manesia kwa leroiga ido manesia kwa kara ndio wikeo na wega juaga wike kara ndio wikeo na wega juaga wike Johnny wa Precious Gadgets Kitengera Salimika sana Nyedikawa matakinira atwaria mathuire noriu ni mwakeria jano ndiraigwa mukinyecho au ni ngoina kabashiorere thi ndiraigwa mukinyecho au ni ngoina kabashiorere thi atwaria maujugaga muka kwama kigande kyobani nemero matike mohota kinyenda dare nangi komi na kiuga yekumana ngoli nare newe kwini yako na kiuga yekumana ngoli nare newe kwini yako Reusas
niendete nduma yake, mumenye nimenyaga. Na niendete nduma yake, mumenye nimenyaga. Iroko wa muthaka kiri mambo wa oga katwai dumere de menyaga Maki orege kuo Nitagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria gĩa Joy wa Macharia na Njomo ndarĩa wa kĩrũri na wambie kũhũa Nagia venga twarie kware sadiki wa momero hania nadie kira funda mona kimwenda masiwe ndo kunyo kudwa kiga takuona no nywe mweri tekulio haisia bendera witago wa muini iadi kuno kamuti ukaringa Masino nyende kuona mami wanyu uria waciarire nyara ritawe wigananirie ciega kuma njwiri kwajata irio cia mwana no kurunga masiwe ndoku ni ukundwa kiga ndakuona no nywe mweri tekulio haisia bendera witago wa muini iadi kuno kamuti ukaringa waweru kamu Naikuru na Fahari Oasis Mombasa. Kila mtu chini simu pesa na simu pesa na simu waona simu kwa wapi chini lala chini kama unamaki ni wewe imba hadi tuchoke wewa magegania kuigojeraga kinywa kati ya kendo kwina rusio imwoka jera dirikani asiaki kamuthamaki niutumite jejie masiwe ndoku niukundwa kiga ndakuona no nywe mweri tekulio haisia bendera witago wa muini iadi kuno kamuti ukaringa desiragetia irafu ni maraya noyo kipuruvira asati uguo wina mwaka tukindetaga nawe na no ikinyete undu ndumaganja masiwe ndoku ni ukundwa kiga ndakuona no nywe mweri tekulio haisia bendera witago wa muini iadi kuno kamuti ukaringa Genobia Egia kibe Ahari apanda na Msapa Steve Nyona gokenderia Jesse Gaturo Kona tokumenderia wendo wakwa Kumo muthindo gakunura cuba iguri kunuraga ngoro yakwa masiwe ndoku ni ukundwa kiga ndakuona no nywe mweri tekulio haisia bendera witago wa muini iadi kuno kamuti ukaringa Mugai wakabo wito kabati wakwa thitima ndikare harĩngĩ ngĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku wĩroragĩra ngakua ngaciĩga
yuke bibi ukadua ngire wakwa masiwe ndaku ni okudwa kiga ndakuona no nywe mweli itekulio aisia bendera witawo wa mwini dia dikuno kamote ukaringa jogona nyama kema kabro Aideria Joji wa Matiga na Marori Juja na Thika Karis Afro Studios Ikauka Mudamaki Rajua Wanonga Iwoma Asa, thank you Joshua Kamutha Makigudu wana rotukinyiria wega deka ni 15 na cia wega saa 9 ya ithinike ithaa rito ria mbere rorete okuinikirira asante wega Aicokia ngatho ni mije ciothe kiri kuria mwena wa Facebook live ajira Recho Jenga ajira Jomo mundurume kwa apologize kunu gukua bana mundu ate arume matingihota guka sorry kana kuga sorry ni gukoro megoro nyumu otaya Firauni haya ni ukweli ate Jomo, how are you doing Bruto Gaddafi wa Korea mwena wa Kawagware Gaddafi wa Gasi, thank you so much my brother na kupata vilivyo ajaja moto hamwe muno makiria tusonge nayo vivyo hivyo ndenda gutabura mijeshi ya 22989 odomo na mijeshi ya live hao mwetu tukanete idhuo wale wa live muko wapi kujeni karibieni na watambua vilivyo Innocent wa Duthi Javini tiguko no burane ne kule mwana Javini burane yule turete bura nyinyi turete bura nyinyi yes kimera kimera kinyinyi mrugeto David Mwagiraje moto hamwe muno makirije mune doka geithio nani asante sana lake jira kuria akirijo Mother Bob wa Makoboki Kimotho Lefty ajaja moto songe nayo hadi tamati te huku kumago Kimotho Lefty atuma mingi busi mwene kia mutugo thank you so much nimeka wega muno leo tukara tukibonga kana yenyu ejo no thimu yaku no gukea ujire kwa nini kana gitumaga mundu rumaigue fio ku apologize kuga kigo sorry kigo kiande mwa oro nyinyi ndu muritu munozi tagutindika kirema jambo Fanya vira ucio nie mundu rumeke ngwira one bitage thina thank you daddy aka ngwira mundu rumeri apologize ire me hinya muno dafatie dia tudafatie ya batie ko apologize no kire ke onaga re onaga ta apologize te okoro are mundu defeated yani ta hofu ume ke onaga ge tonoka ko apologize no kwa goro inere aro kiba ne dahera no dage tamukana kanua we hakutuge hakuwe kiri gudra kia through experience yakwa oh lord Rege vitagithira yawe jamaa kugasori kunu gukua o bebe yani kubebwa no ukirwo hetirie sinu umekosea na rimwe ne tuhitagia tukimenyaga na rimwe tutekumenya si unasema tunanyenyekea igutanyite kuogu arime ma apologize kana njira nyingi turekenda tecio ithire we tecio ndo ithire tio ni sorry ya bundurume tanimaliza teleze jambo ona wakinyitiro ria mukinyaire jomo oye nie ona watu wakinyitiro ria mukinyaire kora pita munoro nione kaunti ya Nakuru mwana wa tata wani wakora pita munoro kutoka mukinyai pita nayo iteleze hii na guko data pita munoro ria kuigwa raudi ni kiria riu emwe kwa mginya dere tini twende ni njuge atiriri kuga pore ti kuhurwo na mundu ni ndakuga pore tondu ni ku pore ni kunyihia kuguo na rere ungihia ni ubati uge pore
Ndu ara matoe kuka pore ri ni andu yani andu ane guthangi nduri kina mundu wothe witu atatangi watu wa kiburi no mundu ni afati kumenya atirire ni ndahite ndipatita munoro koguo ri ni fati kwira mutumia pore kana ni fati kwira mundu uri ungi pore igucokia pore nigetha mundu ucio athererwo ngoro ni hari utiganu wa pore na sorry ne hatiri utiganu pore na sorry ni ndu omwe ta ura ruporo rwarire jomo na tukamba gukinyia thimu atiria baba ruporo rwarire rwa John D rwetagwo riri no atukiri arabu kenya jiwa mahia na bugwa wajije matiragi gudikirege na jifri araudi nikiri yao magithima amasukari ha. Asante baba yangu usalimie tena sana. Nitamonora kutoka Mukinyai. Ngedelira Mukinyai. Teje bota imagine rumudu munene. Imagine mugikujo. Kiwa. Mugikujo ihurabi sa mugikujo. Legoda kuya mweke oyo. Kuga ni sorry ni ndu amiario ndiraririe kana kaundu ndirekire na ndigacokera ringi please Johera kunjos Destiny Connector Connector, where are you? My destiny connector, we go. Nare corona okay. My destiny connector, menya de na ko ane wagira. Ai, my destiny connector, where are you? Where are you? Connecta weko akoro no menye kuriori kafanjo ke maguru ndege kana na meri menye thina wakwa ni wathira ai my destiny connecta where are you where are you Koere maguru ne magira muno kiheo gikenga iwaire nikuaga ngorona nimenyaga kuria ngaimirira ai my destiny connector where are you where are you ine mwire tagetha ndatigaga kuhanda no ndiragia kiuria nikenda kiendo itu na rika riakwa no riragetha ai my destiny connector where are you kana never mind what a flow nitoke rimwe ndinekagwo ni thina kanyororio ni arata ngiragwo ndina ritwe nene na nire thurwa ri igiri ai my destiny connector where are you where are you fanga kana iteke kawama nyumere dhakanoi detwende mogoroki turani nare deke menyeke ai my destiny connector where are you connector where are you my destiny connector we go na
nari koronoke kana ngwete na nyungu menye thina wakwa ni wathira. My destiny connector, where are you? Where are you? Kana newe Wasinia Auto Spares Muranga Jackson Kebade Kana newe toa kana uyateleza hii. My destiny connector, where are you? My destiny connector, we go nari koronoke kana ngwete na nyungu menye thina wakwa ni wathira. My destiny connector, where are you? Unaoheta kwa kibusi, kibusi anasimama juu ya meza namna hii, unasimama juu ya meza namna hii, pia inateleza hivyo. Twende sasa kibusi. Wasinia Auto Spares Muranga Jackson Kebade Kana newe Raf mago mwedia wanyeu ajira Jomo juge sorry neki. Kwa nini niseme sorry? Kwani mimi ni mtoto? Agari kimusufia kanambia ajira Jomo, tuko pamoja tena sana. Asante sana Esther Du. Ukidhiri muro kitojo kiwa karishu kimuona na shikona Tasha ajira hai Jomo jirani wangu from side ya Githiga Sako. Ni dada kwa mukirade kule plus 294 ni yako plus 974. Yani ya Doha mani ya wapi hiyo? Si ya Kenya. Plus 97. Si ya Kenya. Esta mwiga ila Jomo tuhamwe makiria Miriam Muguko ajira mwisho wa lami maunaro kwa mwisho wa lami, tuko pamoja tena sana. Tunakuwa mkira loud and clear. Mrugito John Mbuki wakilimona waga takaine nasimbiambi Jomo tuko sawa sawa, tunateleza na wewe. Sarambaya Sarambaya utoire ku Sarambaya jira tusonge tusonge na ni thegi muno kwa dhamani rajira plus 974 hiyo ni ya Qatar Doha. Haya mdogo tu Meshik Ongero aja nipite leo niko Kasuku Nyahururu, shabiki mkubwa tena sana. Thank you brother. Aginalia mwena wa Kadhuku tena sana. Kasuku nikuthi engineer hitoke engineer thite Kasuku. Good. Nimekuona moja ya tosha hata iteleze na hiyo moja. Katambe kutamba, thank you. Kumwena wakika joka todo, thank you. Tunakupata video loud and clear. Jomo, mimi siwezi abia mtu pole hata kama ni nani. Mtu naweza abia sorry, huyu ni mama yangu. Mudo agia apologize na noma mwa. No wega ukanyiha rimwe. Dolo no ukihitetie. Okay, tawekira iratu-ini cia we muhitirio. Wikire muratu-ini cia muhitirio. We ungihitirio ri no wende ko apologize ro. Unataka kuambiwa sorry. So tuache vichwa gumu, tuache roho gumu. Wahitia na kana wahitia king'ang'a-ini. Ugama tuge ni ma ndirarithia miario yo. Ni sorry adoit. Sorry it. Choherait. Oni mutongoria kenda kuno koria muno mutongoria tuhitiria reke akaga sorry athiria andu maigwa fiu umetukwaza ama umekwaza ule mtu mwingine alisoka baragi nyoko wenyewe utiri utahitia ai dieda kugo ugu ai no me aliera televire etananya mwe Tania nyamwiri na kula mizoga
lakini all in all Mungu mbele. Bas ona cia ndega thaa kenda mundu gitunga ngama Njoroge ni eguka nira tumenyithie marathie na mbere gugikunuka ino nirenda kurehe Sege Munege mweno uyu kwatha nataka kuleta Sege Munege gicira mundu gitunga ngama Njoroge ni eguthakira mweno uri ungi ona cihanda wega thaa kenda ngama Njoroge cheza hiyo side tafadhali. Werie no neseseni ya utuginotana inoro ene inoro osio ore inoro no tuagia toyo isiti budini ore akore no toe inoro ene inoro osio ore inoro no tuagia toyo Inoro miaraho. Kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Atongoria ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte ateti macindane na mĩthingi ya ciĩko na tabarĩra cia kũguna mũingĩ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mĩhũni na irumi matongoretio nĩ Hosea Limai maigĩte ikinya rĩa kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ rĩtirĩ umithio rĩkũrehe o tiga hathara ya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe naguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matũgirie gĩtĩo kĩao na njĩra ya kũhinyĩrĩria atongoria mathugunde tabarĩra ingĩrehe mĩeke ya mawĩra. Salome Mũrugi niwe waranĩirie na atongoria acio. Makĩaria itũra-inĩ rĩa Kenya matongoretio nĩ Hosea Limai marauga atĩ kuhuthira fujo gutiri undu kungimateithia na ungikorwo uri undu mwega agikorwo ni magutwarithia na mbere kampeni ciao na njira ya thayu niguo thayu uthie na mbere kugacira guku bururi-ini. Yes, hata nami nataka niseme ya kwamba sisi wengine tumechaguliwa kwa huo muda bila kutumia wauni. Tushindane kwa sera, tushindane katika njia ya maendeleo ambayo tunataka kufanyia wananchi, kwa sababu tutakapotumia wauni, kwanza tutapoteza maisha ya watu. Ya pili, kuna uwezekano tuweze kupoteza hata mali za watu. Na nchi yetu hatutaki kwenda sehemu ambayo tulienda mwaka wa 2007 mwaka wa 2008. Nataka niwaombe wale ambao wanaomba kura katika nyadhifa yoyote tuweze kujiepusha na hali ya kutumia vijana ama wale ambao kwa lugha nyingine wanaitwa guni. Ningine mathiete na mbere kuria mbeũ njĩthĩ matigetikire kuhuthirwo ũru gutumura fujo niguo bururi uyu ndukagomirwo ni ngui ta iria ciatumukire mwaka-ini wa 2007 na gutwarira hathara nene. Mwache mambo ya goons, mambo ya kuweka vijana kwa hali mbaya ya kukua goonism kwa ajili ya handout. Tafadhali muache, nchi yetu ikuwe na amani na muangalie nchi za jirani. Hii nchi yetu ni mzuri sana, kwa na amani. Tumepitia mengi, hatutaka kupitia tena hiyo. Tafadhali tuchunge nchi yetu, tusiangalie nafsi yetu na tumbo yetu ati because unataka kiongozi, unataka vita. Tunataka amani. Tafadhali kila mtu afanye siasa yake kwa njia ya amani, tusitumie vijana. Kwa vile nchi hii Mwenyezi Mungu ameshaumpa sisi baraka nyingi. Kwa vile baraka ile Mwenyezi Mungu anaumpa sisi, hatutaki kuharibiwa kwa fujo. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Mũrugi. Tukiuma kaunti namba 27 tuthie kuria Murang'a kuria thirikari ya kaunti ya Murang'a no ithiete na mbere kunyitirira andu ethĩ rungu rwa tabarĩra ya Murang'a Youth Service na arutwo marahinga 700 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao rungu rwa tabarĩra ĩyo, na toria Victor Maina Kinothia aratarĩria na arutwo 300 arĩa mekĩte wega thukuru cia day nĩ mahetwo ceki cia basari. Nginyagia riu andu ethĩ matanyihĩirie 9,000 nĩo marĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo mao ma kothi cia moko rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Murang'a Youth Service. Niĩ no nyende gũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũma ona ngĩkĩoyo MYS ngĩgĩa kothi o ndĩrĩ o kũu mũciĩ handũ ha gũkĩhika. Nĩ andũ aingĩ nĩ kũhika mahika mũciĩ gwathuka. Rĩu niĩ handũ ha kũhika niĩ ngĩthiĩ MYS na ndĩreka beauty na ndio inanisaidia mpaka saa hii. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akiuga tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũrana na wagi wa mawĩra amu macokaga kũheo mũndũ ciringi 15,000 cia kwambĩrĩria biacara. Ĩno itũ no mũhaka ũke wambe ũthomithio ũgĩe na skills, tondũ nĩ tũĩ tũngĩkũhe mbeca ũtarĩ na gĩthomo kana skills ndũnateithia. Kwĩna andũ aingĩ mũno moheagwo mbeca tondũ matirĩ na skills makaga kũhũthĩra mbeca icio wega. Kerĩ, mbeca nĩ njega no ningĩũrio na mbe ĩmwe nĩ certificate ĩyo tũkũheaga ya NITA, tondũ na certificate ĩyo na
wathi Nairobi wethe wira. Oroho ninge thirikari ya kaunti no ihete arutwo 2,500 aria makoragwo mubango-ini wa Inua Masomo ceki cia basari. Angi mahuritwo njeki-ini arutwo 300 aria mekite wega thukuru-ini ciothe cia Ndĩ kaunti-ini ya Murang'a. His Excellency nitatumitwo ni Ngai tondu form 4 term 1 ndaremirwo ni kuriha school fees. Hau niho ndaiguire His Excellency ni aruta mutaratara wa Inua Masomo. So His Excellency, you have been a reason why people are not giving up. Thank you muno and you do organize ciana citu cia grade 10 na kuma appreciate ni do effort ciao. Ni kanaga kogetitwo a C1 school in Kericho Tegesha Boys. No ngire muni kumutwara ku ni do wa hinya wa bia. Ngithie an option ya Gituru Boys bado ngiremererwo ni do wa hinya wa mbeca tondu ndendogo 120,000 admission na diary. Bere na thutha ndari na ngiri 34. Ngiuga atiriri ndikuiga mwana mucireke ndimutware a day school ngimutwara Mukerejo. Maya mothe makinyanirio niguo kuhura njeki githomo. Idea koragwo riri 1 thukuru cia ndĩni citu ni cia gukuma cinani na wasi support andu a Murang'a. Wa keri mundu kuhitukira Ndĩ akahituka ucio ni mundu muge muno. Ona ni muge ukira ithu aria twathire boarding tondu mundu ucio rauma kundu kuraya kiroko agathi thukuru. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thaa kenda itukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tondu Inoro ni muci gutugino tarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina ya tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucio ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingi tukugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora ni ngiteiraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nigetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo Margaret Wambui wa Waweru na Benedict Njoroge wa Waweru hamwe na Gĩcerũ wa Waweru tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya Inoro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na mangĩ maingĩ. Nĩma Inoro FM nĩ mũciĩ witũ, twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inoro FM. Muciĩ watu ginotana ni ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Kũihũria nĩ kũihũria. Muregakirwo ndarega tutige guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauga Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane matukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mbere cia mabũrũri mangĩ iria bũrũri wa Kenya mũkagĩra nĩ iracokire thĩ na makĩria ma ciringi bilioni 46 thĩinĩ wa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Kũringana na bengi nene ya CBK, mbeca icio icokete thĩ kuma tirilioni 1.83 nginya ciringi tirilioni 1.79 thĩinĩ wa kiumia kĩrĩa gĩathirire tarĩki 23 mweri ũyũ wa mũgwanja. Kũnyihia kwa mbeca icio gũtigĩte bũrũri na dora bilioni 13.83 iria cigũta kũrũgamĩrĩra ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 4.5 bũrũri-inĩ. Thengia gũcoka thĩ kwa mbeca icio, bũrũri wa Kenya wĩna mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra mbeca cia nja wa bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Thirikari cia kaunti ithano nĩ irĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi ũrathaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na kuongerera magetha. Kaunti icio nĩ Murang'a, Makueni, Nakuru, West Pokot na Kiambu kũrĩa irĩkĩtie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩyo. Gũkũ nacio kaunti cia Trans Nzoia, Turkana, Laikipia, Kirinyaga na Machakos hĩndĩ cirathondeka mĩtaratara ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pelam Kenya nĩwe Rosina Mbeya nĩerĩtie kaunti kũhĩmbĩria makĩria njĩra cia gũkinyanĩria ũrĩmi ũcio ũrĩ hamwe na kuongerera kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Agroekolojia imeshatoka kwa ile wakati wa kuuliza itawezekana. Sasa tuko kwenye sema hii ndio suluhisho ya mambo mingi, na suluhisho ya hali ya hewa, suluhisho ya mambo ambayo tunapitia, mpaka mambo ambayo tumeona nchi zingine zikipigana. Tunapata kwamba bidhaa kadha wa kadha sasa zinazotumika kwa ukulima zinaendelea kuwa ngumu kupata ama zinapanda bei. So ni wakati wetu wa kushikilia hii agroekolojia kama nchi. Ngorono ya wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩarĩkĩtie kwamũra ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bumula nĩwe Moses Mwambu Mabonga ta mũikarĩri wa rũhonge rwa hinya rũhũthĩkaga na maguta EPRA. Thĩinĩ wa notithia ĩrĩa ngathĩti-inĩ ya thirikari, Mabonga gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mabonga amũrĩtwo kũihũria ithenya rĩa Adan Haji Ali ũrĩa kwa mũrogo wake gũteanĩirio. Rũhonge rwa EPRA rũkoragwo rũhetwo ũigĩrĩki wa kũmũrĩka honge cia thitima, maguta oro hamwe na maũndũ mangĩ megamainie na barabara. Ngorono ya wonjoria. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Wanja asali mtoto wa Kiambu. Jimmy, why Jimmy's chama wa isnaiku? Ore ukuote nedero kakoria kanyama. Thena nĩ mũruru mũtatũra otituka marĩa gokeire. Thena nĩ mũruru mũtatũra ndũkanjethe arĩa ndĩrarĩira. Maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩanjaĩ na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩanjaĩ. Kwa Siama Wega Company Limited na watambua sana. Ona kiona nerelio ne thina dokana
jethe aria ndirarira maondo ne macenjagia na imera itiananaga kiamware tikio kianjae na imera itiananaga kiamware tikio kianjae. Hardware Oreo B Center Gameria Pastor Ann Lawrence. Okay. Modeni atekaga sonko wainaga neroragira mare pera no masoke thutha no matongorie mare pera no masoke thutha no matongorie tukajethe aria ndirarira maondo ne macenjagia na imera itiananaga kiamware tikio kianjae na imera itiananaga kiamware tikio kianjae. Maina Tumros Kurioga soso keguma No ready asu Dama Wadama mobile spares News spares Ukajebe haya ndirarira maondo ne macenjagia na imera itiananaga kiamware tikio kianjae na imera itiananaga kiamware tikio kianjae tukajethe aria ndirarira maondo ne macenjagia na imera itiananaga kiamware tikio kianjae. Nyoko ya Jerry ni unyonagira suwa gikoti Storm Studios Skill Town Jabu producer kazi safi baba. Alright, so thank you so much mudogo wetu Wanja Salim mtoto wa Kiambu. Na asante sana imera itikihana ine azifanani azifanani gugudu wake de gukinyarara ni ndo ahari ndida gikeno kadu kanyarere mudu ndo ahari ndida gikeno tondu rucio ni rwagai. Are you together? Na kesho kigatho ni materefa aria othe mekirire athi mekirire athi kidogo tu Inoro FM. Thank you asante sana muri andu afata muno makiria aria othe mekirire athi shesheni ya Inoro muno tafarira yako ihuria nyinyi wa nguvu sana. Matogoretio ni dereva wa KDE 132T ya NNUS Sacco yimete thika irorete mwena wa Naivasha KDE 138T. Asante sana ndo awikirira athi Inoro ni wa nguvu tena sana. Na ndo kaka Travelers no aona tena sana kaka Travelers ni yakura muno wa Githunguri na rugi nayo no ya Githunguri no gera mwena wa Ruiru na Rombi na Rombi Ruiru Githunguri nyini wa nguvu tena sana. Ima terefa othe aria magikirire kidugo gitwo athi Inoro no kono ibe mutatoini ndagikeno kana we ngari ni nyandikira SMS kwa 22989 ojireni ngari iri kuyo igukuwete tuatambue ama vopo nyini wa power madere yetu na makoda madonda nyinyi wote ni wa nguvu ni wa power. Kiwariro zako kiwariro na thiaga kuma Kiambu gathiugo wa Ngigi Kiwariro asante sana viginya mudu witwo Kiwariro ni Kiambu wa Ngigi liro ni iriko Kiwariro ithio uno ithia uginya mwena wa Gikuyu. Asante sana. Una bakaki ni banana ginya Kiambu
nyi wote ni wangu matereba othe na maikirire athi Inoro asante sana kwa gimutambura kahinda gatari cyo no kiririkane ati ro muthi no turakiariririe tukorania niki gitumaga hihi arume kuga ni cori ngumu sana. Gordon wewe mundu kiubeli wewe mundu kiubeli ni ugaga sorry ku apologize uhiteirio ni mundu tugimutumia iho ni juga kugiri mahitia maikome makwari ni njitikiraga mahitia utire hindu ngiuga sorry mahitia matari maku maikome makwari handu ha maundu maingire ni njitikagira kuhera ni hiuhaga kuga sorry kana no asa ni hiuhaga kuga sorry no migendere yakwa ni onanagia ni sorry koguo to nginya uge asa to nginya njuge ni fata ni gucenjia migendere wewe aria tugaga rekenda tuyikinya hau ni any language ya muthuri ni reke nginya but migendere ri no nginya cenjie for example gucererwo ni andingi tuhuga ha gucererwo tuticeragirwo ni kwenda ni gwikora mundu ekoraga ona ira ndiraumirio tene ndeuga makijoja ngereria handu mugwanja gutiri muthuri ugaga ati ni gucererwo ti abangite mundu tigufa ona ira ri ngiuma wira ri ndirabangite ngukinya tene ugacoka ugekora ni wacererwo riu andura mangihitia muno mahititie thi na iguru macereirwo kuinuka ni mundu tanganga ona nganga igikinya inya inya kimakaga na riri guku ni amakaga tondu we amenyeretwo igiri ithatu nawe ona heragira o guku mithambo ini ndona ta ringi gathimu na hau na jagathi akihora gathimu no mehere athuri meguoya guoya urenda kuga ngende ari guoya dikuga guo no mitugo yake ni ukumenya ni ari guoya wa gwitigira nyina hau wabi ni boza igikinya tha ithatu guna nginya kwina kajamu hey gucoka guthia atia ndo wacereirwo gucoka guthia atia riu tira kuinuka nake gukiuraga gakimuria munene rake makana ni mbura na mbura ni ya Ngai ndiri hibe ndungimenya heka undu toi kana mundu ucio ni ingiria heo mini boza baba we ni boza we jomo we turauga uria tugutiite ya ati rauga ati horo wa kuinuka turorani atiriri niki gitumaga arume makorwo na si rira makinya ni kuga sorry ni thaa cigana ena 21 kadia ku respond thaa ici okay nyambe pambane ha no ithako riu utige ithako riu utige na kihara kiura kirathi kinenehete no guo rathi wingihite ithako zima hapo zima upande huo tugucoka atikio kiugo cio ndiwe mugongoni riu twacinurwo Jehova okay 14 gita mpya Studio 56 Nigwituma heni pete na tuavana ningetuolimo tatulia tohena nagione Kenya karibu Kenya Nigwituma heni goja kidogo unacheza mara mbili kwa nini bebe tunaenda urura mundu wetu goja yes namna hiyo tuwethana ciandite wega thake ndaka itukia ndagika ni cigana mirongo iri na ithatu twende ada 14 gita mpya Studio 56 Nigwituma heni pete na tuavana ningetuolimo tatulia tohena nagione Kenya karibu Kenya ituma heni tore thakame-ine na mahende-ine nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingĩethana na gũchochana ũngĩgathiĩ gwĩka interview handũ na gwetha wĩra wĩgue werwo nĩ tũgũkũrĩra
Caria nikugwetha ungihurira mwendo waku mwire ni umumbicite igwe akwira ona ni maendia kumbicite muno acio ni maheni ona roria giki kiahura niki nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana Victor Savea Machinery na heka mũgũnda kĩha no nĩngũgwetha customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marĩma nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamwona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana ungĩkahũrĩra mũrata waku mũterĩgaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩ ũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Njoro akawakware na wĩre mũkristi original nĩngũmwetha ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na thirĩ waku akwĩre ona nĩ wega tũcemania nĩngũgwethaga acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa nyuma nakuo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana gĩthenya wa kambune na mathuotherũ nĩtũgwethana ũngĩkera mũratathwa gũkombe ngiri igĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira acio nĩ maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana DNC-nia tareke hanini nĩgũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrũ nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 gita mpya aiya sana basi pull it up. Select a cheza doba once from the top. Dojo mabe, dojo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we like it up. Dojo mabe. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunasoza. Nani magrami tundo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo ni kuber. Na doba Johnny Mwaki ukipenda email. Napendwa na mapen na wote Johnny 10. Nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile makala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Select a cheza doba once from the top. Dojo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we like
light it up. Dojo Maber, Dojo Maber, Dojo Maber. Makwela na machaji wanazitoka, starehe ubamba sana baada ya mboka. Masase watiaji tunawatoka, salamu wanga moja na ni top shota. Pato bijinali, ofla wanga mkali, inasumbuka town baka mashinani. Kolabo na Iani, ande mtaani, wakiuliza wambie tuko sibidi ndani. Napenda vile mademu wamekuja wamebeba. Napenda vile makwela wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selecta cheza doba once from the top. Dojo Maber, Dojo Maber, Dojo Maber. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo Maber, Dojo Maber, Dojo Maber. Dojo Maber, Dojo Maber, Dojo Maber. Oya ni woko mesi akoni ni simonka uno ewa yogo lobanga na timija yuaje penye mangema mondetana nyobe Budiana ne obanga ngema morodo nona Wandozie kimaya Dojo Maber, good one Santa Vega. Tukinyirega thake dakika hitukia dakika 31 Rebero uretio ni mwirore wako Muthai MC mwirore wako Muthai. Twako tunake muthenya wa Wednesday. Wakoro artist of the week. Tupige mastori hapa na mwirore. Show iende hivyo hadi tamati. Au sio? Good. Tuya horo wako wasori ku apologize. Kwa nini mnakuwa gumu ku apologize? Nyinyi mnakuwa gumu ku apologize wanaume. Ibrahim Dongo jamaa uongo jamaa siwezi apologize mimi, ngumu sana. Gumu sana. Mge Muhambo. Gumisita take. We. Davison Dirongo, thank you. Paul Kamau naendelea kuona Deva wa Churiri. Ajaje moto hamwe muno makiria mo fire. Tito ali na idha ali ya kere tubonge turagiria kwaranĩria. No kiririkane ate ithuĩ Inoro FM tunyitanire na Vika na LCC ACK St Paul Kirima Parish kule kwa Reverend Kimemi ali. Nitũragwĩtĩra igongona inene muno makiria gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya umemerekia mũkinyanĩru na kwa mũrwo wa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia gĩũkĩte tarĩki 2 mweri wa kanana ni Sunday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko gũthiĩ ũguo kinya mathaa marĩa tũrĩigua nĩ twahũna kana nĩ twanyotoka gũtindania nawe mũthikĩrĩria kuma rũcinĩ na nĩ kũrĩa mwena wa Karate Naivasha. Rikana ati igongona rĩrĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho rĩrĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ukai tunyitanire na turathimwo twĩ hamwe na tuge Ngai the witũ nĩ ekĩte wega. Nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho mĩaka 23 birthday itu ya Inoro tukamĩtwara kũrĩa kanitha kule muna Karate Naivasha kule LCC ACK St Paul Kirima Parish kwa Reverend Peter Kimemia. Twacemania kũ ithuothe tupige mastori tuheo kirathimo na hocokerie Ngai witũ ngatho. Miaka 23 ti miaka mĩnyinyi, miaka ibatie gũcokeria Ngai witũ ngatho. Inoro miaka 23 thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa miaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtamborũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana tũgĩkũngũĩra miaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore.
ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩria aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhuguri harone tunira thaki marathi na mbere na kwigarika thini wa bitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njita mwana michezo number 1 wainaina wa kamukwa. Kirafu kia volleyball ya Kenya Pipeline kirongoreirie bitika cia Africa Club Championship thutha wa kurumia KCB na seti 3 gwa seti 2 thini wa bitika ya final ya gikombe gĩa Kenya Cup kĩharo-inĩ gĩa thĩinĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Ũhotani ũyũ ũkĩhe Pipeline gĩkombe kĩao gĩa kerĩ kĩmera gĩkĩ thutha wa kũhotana ligi ya bũrũri ya volleyball KVF. Kocha munene Geoffrey Omondi akiuga maitho mothe rĩu marongoreirie bitika gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Having won the 2 cups, I think it's the best feeling a coach can have when you are winning all the important matches. I'm gunning for the Africa Club Championship. I'm yet to win that trophy. That is my next goal. Uge mwaka ũnyitĩtwo mbaru nĩ nyarari ya Malkia Strikers Veronica Thiambo na ũrekenereire gũteithia Pipeline kũhotana gĩkombe kĩu. Nafurahia sana KPC waliniita nikuje niwasaidie. Now I'm happy I've achieved my goals here. I just want to say thank you so much for KPC for giving me this opportunity. Next year again for Kenya Cup, next week tunaanza national team. Coach sasa ameona ni kama anaweza msaidia kubeba timu. Na tukitigana na icio nĩ atĩ mũikia wa ngudi wa Kenya Amina Matha augĩte nĩ agũcokereria rĩngĩ thutha wa gũikio nja macindano-inĩ ma Commonwealth mũciĩ wa Glasgow, Scotland. Amina ũkũrũ wa mĩaka 33 augĩte gũcenjithĩrio gwa thabarĩ yake nĩ kũramũimire ihinda rĩiganĩru rĩa kwĩharĩria. Naweza sema game ilikuwa poa, but najua ningeweza kuperform better than I did. Nilipata changamoto kubwa kwa sikuwa na uwezo wa kuexplode more na punches juu ya fatigue. Tulifika very late na a lot of travel delays. Sikuweza kupata recovery ya both food na sleep. Amina arahotio raundi ithano gwa gĩbũgũ nĩ Mũngeretha Lauren Maki mbĩtĩka-inĩ cia atumia a ũritũ wa kilo 54 thĩinĩ wa ikerekania round of 32 na gwĩkĩra gaturumo kambĩini yake macindano-inĩ macio. Course nilikuwa na very early weighing in at 6:30 am na pia game yangu ilikuwa ya kwanza at 11 am. Hizo nimetaja ni circumstances tu, si excuses. Kwa maana even in that situation niliingia kwa hiyo ring and fought like a champion till the last bell. Na rĩu bũrũri ũrorete Captain Boniface Mugande nĩwe gũkorwo agĩcemania na Sonny Kerr wa Scotland thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ mbĩtĩka-inĩ ya arũme ya ũritũ wa kilo 70 ikereka-inĩ rĩa round of 16. Thutha ũcio Robert Okaka ang'ethanĩre na Yusuf Changalawe wa Tanzania thĩinĩ wa mbĩtĩka ya arũme ya kerĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nja wa bũrũri nĩ atĩ kocha mũnene wa kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur Roberto Di Zerbi orĩtie athaki ake kũrania kĩo makĩria rĩrĩ kĩrabu kĩu kĩrongoreirie gwĩka wega ligi-inĩ nene ya Ngeretha thutha wa kũrania maumĩrĩra moru kĩmera kĩhetũku. Kocha ũyũ wa Italia ekĩrĩte kĩrabu gĩake hinya na njĩra ya kũrehe athaki erũ arĩ hamwe na Sandro Tonali, Andy Robertson, Marco Senesi na Mateus Fernandes. Shabiki Sport. Kwa majina naitwa Swadik, mimi ni shabiki sugu wa Manchester United. Manchester United kwanza ndo timu England yenye vikombe vingi. Tuko na 20 cups, 20 English Premier League cups. So far kuna ambaye amevunja rekodi kama hiyo. Na tukimwangalia coaches wetu Michael Carrick ashapatiwa mawe, ashapewa mamlaka kama head coach. Anatuletea player kama Tielemans yuko ndani, yupo Andre Santos, tumemleta Andre Santos. Hao ni vijana tukiangalia ushupavu wao kwenye game, ukomavu kwenye game wako vizuri. Sasa la msingi sasa tumbaki ni striker at least ambaye atakuwa atasaidiana na Sesko in case Sesko apate injury one game, kwa maana sasa tuacheza UEFA, tuacheza Premier, tuacheza Carling Cup, tuacheza FA. Kifupi yani squad depth kidogo lazima iwe ina nguvu kidogo, maana timu kama Arsenal tukiangalia hivi midfield yao wako kama 10. Akitoka kama Odegaard wapata kama Trossard ameingia. Sasa kidogo pia sisi Manchester lazima tuwe na squad depth ya kutosha ya kuwa tunaweza pambana na timu kama Arsenal. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Oguo niguo maũndũ matarĩ haro-inĩ njĩta mwana michezo number 1 wainaina wa kamũkwa.
Nyumba wa Mathako na Inooro FM. Chekini otire odo wake no mwegetarenia ona yetomi dio ekere gatomire oho inane bise moya kore daina ona maroa na invitation ke unoge nyoni tigageremo dadite kawera da heibe tio Dubai ke unoge nadie te cabera da hey de todo país Jiguaga hi nyere que te goro Dere agua kwa wale muvako otire wa mwira wako no gai oe mwegitia wale matare hinya inane bise moya kore daina ona maroa na invitation ke unoge nyoni tigagerero nadie te kawera da heibe tio Dubai ke unoge nadie te cabera da hey de tio Dubai Zikiatiana me twa merude teiro Kinyago yitweka kwa odikana torie Ruororo nero nene dito heire Damenya maoto ine mashode innocenti Inane bise moya kore daina Ona maroa na invitation Ke unoge nyoni tigagerero Nadie te cabera da hey de tio Dubai Que unoge nyoni tigagerero Nadie te cabera da hey de tio Dubai Kura na oshera oru tiateni kwenda kwa mwene buhoya gai mothenya mweno akoima na hende yone joyo theri nyokoneka inone bise moya kura daina ona maroa na invitation ke unoge nyoni tigagerero nadie te cabera tio Dubai ke unoge nyoni tigagerero nadie te cabera da hey de tio Dubai I find you not guilty of the accusation brought forth with this court. You can leave.
Asante wega Jen Sings. Yateleza hiyo, yateleza vilivyo. Tukijire dakika na 15 nigetha shikia dakika thaa 10 na ngajora gano aliuka shia thaa 10 tumenyithie mathi na mbere gukunuka. By the meantime just yothe yakwa yakole Facebook page. How are you doing? Muko aje majamaa wangu? Nyinyi wa power na watambua, by the way, na watambua vilivyo, wanao share wanao comment, nyinyi wote ni wa nguvu. Awero ama sharia aje mwazisho huku without apology, lazima tuteleze nayo. Aya richoje karagwa good morning, kwani ni saa ngapi yuko kwao? Aya mundu to agipita, thank you uncle wa Winnie Woza. Hello gitoro ndaralegire didi mama wa Winnie Woza. Ndaralegire siko hapo. Dave Shuri role, thank you Paul Kama Demison Rongo. Iteleze hiyo, iteleze vilivyo. Nakula ale makigera gaga potatoes. Uko sure nitawatabua? Mko sure? Are you very sure? Mudikana team show na makirejira mokete ne mego kanega matrithie hau hage MC gasuhe between rajira jomo mugoma mwena wa Shomo United Supermarket tu hamwe muna makiria inateleza vilivyo, yateleza huku kwetu. Mejeshi gwethaga mudugu tu wa agitudu rajira jomo. Hello, how are you doing? Uko fiti? Niko fiti na sana gethia mudugu tu mbitu wa karaoke odumu na mudugu tu bedu salimike tena sana mudugu tu kafoe kama githeke othe hale ho the makire ni gukorwo ati nyimwe jeshi yakwa ya hali hado hego tu guguyo. Nyinyi wote ni wa nguvu, nyinyi wote ni wa power na watambua, na nyinyi na watambua filifio, nyinyi wabishte wa mia. Jomo Joy narudi lini? Sasa hiyo niko sure najua. Joy alienda wapi? Kile ni joketi na garanda aligucokeria ko todo thimu yake amudi hedbege thimu yake digiraga haigiagi ahuragira mundu uri arenda ona sawa. Gaddafi wa gas nituma nawe. Thank you, tunakutambua sana Jomo. Gethire mundu tu anyuke the mechanic na DJ Rock Bandit mundu gitu kama wa mohe anaambia tuko fiti tena sana. Bwana Gashagwa akora kule mwena wa Bama Market kunugwa after dagiria nyama mundu gitu Gashagwa tunakutambua kule mwena wa Jogoro. Thank you so much my brother. Tuko fiti tena sana. Tabi tumenyithie kana tumenye Maria nganga wajorogera thi na mbere gutwaririria mohoro-ini maitu ithare kihanda. Right, ikihanda thaa 10 ni ukoigwa ati Gachagua gukirira President William Ruto akiuga no thugundite jama cia kuhura kirima ndari. Atongoria kiama kia DCP kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria gavana wa Matangi igirire utungata-ini wake kuri muingi na ciari gutukanirwo ciigie mubango mweru wa marihi ma university na college. Ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega. Baba wa Njoroge ni aroka thaa 10 hwaini. Macio na magi maige ni mutugo utamburukiria ithare handa. Sinekuaria tondo na dakirano ikario kawaiti tondo nutaukirwo nyamukirisi-ini cia muci wega ona kemina ndathimine turia tecimaga muci waga urumwe tugayukanio njero igakamagirwo ikaya tukiamukiria ruria rwakoirwo nituigage wendani mbere wiki witu ni thahabu ite tukirega kumenithanio gwitwo mugikuyu tikurumwo tutikumenwo na twimene gwitikirana kwiyenda nikuonagia ngoro na ihenya mukana thayo ni mamukirwo no maiguithio wendani mbere mukana itio mathikiririo no mamenye urumwe mbere thayo wendani ona urumwe ni ngaci tukirumenya mbo mudomoge
ni ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtagetanakĩra kaigũna komũ nĩ maiguithanio ciana teithio mũitirũaga kamati mũna njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanwa othe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ yathiganĩrĩtĩra tiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe togonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njararũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twendia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gĩtũndĩke twamenerwo tũnyũrũrio twetwetahĩri na tũkĩraga arĩa kĩmetoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ ũtiriri mũkanyekanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waihire nyũmba itirĩ ciarĩmanĩra mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩa ũndũ naĩ itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ iyagwo mũrathĩre tũgĩthita tũtigatagwo mũruĩra kwene ndomaga nĩ twambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua ona nĩ ahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ wendani witũ nĩ ngo itũ naguo wĩingĩ witũ ũtũgũnaga kĩrorũma yamo kawaida mũciĩ mũthuri tũgeragwo rũgito ũikarĩrĩrwo thombe nĩ thayũ Samido ona kĩnya gĩake rĩ iguaga gĩtagia una ritho ndiakĩonaga mũciĩ mũthuri naguo ũgeragwo thome right away no kenya gĩake kĩiguo gĩtahagio auna ritho ti ũkera umĩte na kũrĩa rĩ ukũrĩa umĩre ũkĩotahĩtie never ever nĩ kenya kĩa mũthuri terera acũge kidogo tahie kana ũhoe are we together thank you rĩmbo rĩu nĩ tũkinyire wega ndagĩka 8 cigetha cihande wega thaa 10 tũkorwo tũkiumagaranie nawe no ni ngumagara ndĩika ngũtiga gũkũ gũtiga moko-inĩ ma the team show bas tuamanarie oro wega tukira na welcome list ni vyema pia tuambiane bye bye chukue simu tatu za kuambiana bye bye tatu kama ibada lunch breakfast and dinner aya leo the makiri Nancy ajira jambo bye bye umetupeleka vilivyo David Ngasha ajira bupigia joy tumusikie jikio kaugo ndilio hadi ndio nyika mweno sioke
kwenda kwirumiro ikara tarutha icio uguo murahitania muhitanagia gacoka studio tokwa thaisia studio kidungira rwimbo nimpigie ndio arushe kama neno kake hapa ndio mcheke diaze kutuledi nefa efa basi timu tatu za kuambiana bye bye tutie dakika 30 pekee yake tuko tukirana tuparane kesho kile muthenya wa Tuesday haya okay jama muthi nitibakire no wakarire na kamode ndo kwita tena kamode agerie kwita haya ni asante niko nimeambia happy birthday Inoro, thank you Jerry nyina Warushe, thank you so much kwa moja. Alo Inoro, jambo. Jamaa fiti hana hata baba niko fiti kule kumagana kwa body. Asanta na ndengeria ndo na kwa body tukodete jomo. Thank you, nashukuru baba yangu. Atakorete muno baba nika kule kumagana na kikena ngana kavere kine makodete muno no lechera goko oi lechera muno dina thuti ya CMA mere dogi agate dogo kwetera goko kwa nyinge neko kou yoko gano kwa body mwena wa joro kula reto magasi na goko wana tu mwana iva shago kako to tu inaiva sha sandi kara iri nado kana tika kama polino kai weto kwa karo boy lazima na kado ito ya jogo na wa iri mune ne kada twedete muno. Thank you baba yo na ado kwa body ni makwede tu matatima kama mitambo ni to pesa yetu hizo na limwe. Nashukuru baba yangu bajira gole na gogeithie muno. Asanta Vegio na tegwa masanya ile ke hali toguo na ataka kasemea sinturamu misimuno nika kwikuma ngano. Thank you baba yangu, kesho ni siku. Thank you, God bless you. Asante, God bless you too. Ngine moja mwisho tuabiane bye bye. Kwa analia na mundikilia nika udo gafata muno na kaudo kenga na niye nijigua gawega goro. Honestly nasikiaga uzuri. Kiri kawama borajira Jomo bye bye, tuparane kesho. George Kanene kuma muno agiko borajira Jomo tuko firi. Asante bega. Jambo Jomo oyo niye ona ni ndeka bita muno rokuma mukinyine jura ya terere jo ya thire na riu ni kiuria kiu no ngore mo gucokia tondo igwa ndo ya gathimu ciakwa atirire riu kire to gwikari twethe CID si mwethe tondo ni arathigwo hari ari ri toguo temwire acokererie wira-ine mara moja. Thank you baba yangu. Pita Monoro kutoka Mukinyai. Kesho ni siku Pita Monoro Mukinyai, Sandi Gedalia Mukinyai guothe. Moja ya mwisho ya kuambiana bye bye, dakika ziabaki ngapi? Dakika 4. Basi tiro tagaja, kesho pia ni siku, tukutane kesho. Tuesday. Bye bye. Bye bye for now. Na dhie kwa bedu. Paulo Wajeni Uhuto wa Mondorome Atumia matimenyaga Onagoraga numuinge Nao magatwa kwihiria No matirage imahoyagire Itondo ni maiyago hutho Ikiria maitho maomona Wendo-ine Ikaneleria imugasire Wanoga ni muthurigwo Ungianogete miaka 10 Oria soke hari mire Kana one ongi magitanio Gloria ngisoka te tondo ne mono gukoyora yurio ni arume Wode ogothio gukoro arume Wendo-ine Ikaneleria imugasire Udeise man Nwanyonera moritu Emusai Mwero wonete maiki Undurume ni murume Ona rumi tuodangikaya Ondwa twitwo kiongo ni ngai Igo nawe munyitirire Duka musaidie muoere muno musio turagio ni hoya Ikeno na thayo iture kwanyu Wendo-ine Ikaneleria imugasire
ikanereria imugasire nyaga waspako no igorosio mutumia kaga mucie na moko make ukarugama nawe muthuri warerio dukone mukagwa gigwatha ona tindirire wona giguta tiurume wakuthirite utirita tuirie kiki wendoine ikanereria imugasire Jackie wa forward wanyonera kayawe andwaro gofo igathiriria waganu ondo ndingienda turire kuo uciaro ruria twinaruo tutikite andu akwirihiria waiwe na wanjiko gathi kwe wairegie gatwika njika na njika urio kunoga ni akuinuka wendoine. Asante wega, thank you muruto fauru wa Jenny de bono ni kiri tafarira itu ya muthenya mu tafarira ya kuihoria alikuwa ndagika eno ni gutige moko-ine ma team shua no bre daya tuthie metha-ine ya mohoro na muruto babake Winnie Boza thuthocio shua hi brother. Hello my brother, are you well? I'm okay, how are you? I'm also well. It's good to see you, man. Good to you too, bro. Tuoka yes nero Hello Monday bwana one hu kwa sasa niko fiti great wene ukaga sorry ugehitirita mundu rumeri ni uhiyo kuhera kuhiuha igehetia uhititie. I'm very quick ona ihenya utoria kwa hoteke. Do you know why? Eginya kwa mutumia. Do you know why? Yes. Ni tondu riri uhoro wa ati ndukwenda kuga ni sorry hindi awihitie ri ni undu tukostete muno ta society ni tondu uguo neguo twafundithitio tene munene ati we ndungiuga ni sorry no ni wihirie ndu kuga ni sorry nona no ni tondu tu ngoro-ini yaku neguo we egoistic neguo we masculine kiburi ni riri itago toxic masculinity ndi mudurume but you're being toxic nona just say you are sorry nona atiriri haha ri ta nyina irimu ndimwiraga atiriri nyina irimu rucio thais umuthi ndirakinya ku saa 2 on the dot una mucie ndiraheana horo waguo thaigire kirugama ndi hau nigetha turekane 1-2 anyita nikishamwambia hivyo ngakorwo ni thaa 7 tauni for this or that other reason na titu ndugubangite no nikaundu goka ndathie ri nyina irimu ri ena kana kanini koguo ni araikaraga kana ihigo hau agacoka agakoma hanini ningi akarira agacoka haria kana ihiga anyita kamoje nie ri ndoka ri tondu ndi mundu rumeri ndingiuga ati I'm sorry ona ingera nyina irimu ati na ndakuhitiria twende gwicokera ringi no icokere no gukingiririo umuthi no njihitie yo ni ndirahera tiria cigoka in future ugiriririe it is very important. Thank you kwenda wari guo tukoragi na ndereti iyo to he mutongoria uretanire ate hiti araugire areguthagia fisi unyama na kula mizoga mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Gachagua gukirira President Ruto akiuga no thugundite njama cia kwamurania kirima atongoria kiama-ini kia DCP kuria Kiambu kuria governor wa Matangi igirire utungata-ini wake kuri muingi na aciari gutukanirwo ciigie mubango mweru wa marihi ma university na college.
economy ya bũrũri ũyũ nĩ rĩthũkire mũno. Ingĩhoya ndware ecirie ũrĩa angĩthondeka mathibitarĩ maitũ na ũrĩa mangĩheana ndawa handũ ha gwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ hiti-rĩ, ekiona hiti-rĩ ona ĩrĩ njũru-rĩ nĩ thecagwo cindano ndĩgathũkie ng'ombe. Kenya si ya kabila moja, Kenya ni ya kabila zote. Watu wale wako Kenya hii, lazima viongozi wale wako wawe watu wa kuunganisha watu. Na pia CN ilichelewa na hatukupata kwa wakati ilikuwa inatakikana. Mvua ingine ikarudi, nikakuja nikaweka CN lakini haikusaidia. Wakenya wako na msemo ambao ni wa kawaida wa kusema there is nothing about us without us. So even the security it cannot be without them. So we have to come in because it starts with us. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire President William Ruto akiuga nĩwe ũragayania kĩrĩma kũhĩtũkĩra Minister Geoffrey Ruku. Akĩaria mwena wa Igembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, Gachagua oigĩte ndarĩ hĩndĩ ekũhe mweke President amũrania mũingĩ wa kĩrĩma ũrĩa wamũthurire na njĩra nene hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Eranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitithania kĩrĩma nĩguo gĩgacira na mũgambo ũmwe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Minister Ruku akoretwo akĩendekithia kĩrĩma kĩhũrwo ndarĩ agĩcukĩra mũingĩ wa ithũĩro rĩa kĩrĩma mahĩtia makwaga kũnyita mbaru Profesa Kindiki. Kuna mtu anatumiwa na Ruto anaitwa Ruku, mtu kichwa kubwa lakini hakuna akili, ati agawanye mlima, ati wa Meru na wa Embu na wa Kikuyu wa wachane. Sisi nasema mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Wacha nione wana nasema mlima ni moja, mlima. Harambe. Waigembe mmeamua hamjaamua. Na hii gavana Bonoko aende asiende? Ni Bonoko si Bonoko? Aende asiende? Tukiuma Meru tuhuduke gũkũ Nairobi kũrĩa ngwatanĩro ya hũthĩria indo bũrũri-inĩ nĩ handĩte cira igoti-inĩ gũtetia marĩhi ma toro marĩa mendekithĩtie kũgathĩkwo barabara-inĩ ya Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit. Cira ũcio handũ igoti-inĩ rĩa Milimani na gũcoka kwerekerio igoti-inĩ rĩa Gĩthumo. Ministry ya mĩako na rũhonge rwa barabara rwa Keniha arĩ nĩo mathitangĩtwo. Thirikari yendekithĩtie ahũthĩri a barabara ĩyo marĩhagĩre toro ya ciringi 8 harĩ oro kilomita wona mwako wa kũmĩararamia wagomana. Aciari nĩ morĩtie thirikari gũtheria ciĩgiĩ mũbango mwerũ wa marĩhi ma university na college ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine. Aciari moigĩte matirĩ marataũkĩrwo ũrĩa mũbango ũcio ũkũruta wĩra na mũno makĩria kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ. Moigĩte President ndanaumũkania wega kuona nĩ mwaka ũmwe thutha wa thirikari yake kũrehe mũbango wa kũgayania arutwo na ikĩro cia ũtonga wa bamĩrĩ ciao. Kiumia gĩthiru President aroigire gũtirĩ mũrutwo wa university kana college ũgetio marĩhi ma bithi agĩthiĩ thukuru mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Na rĩu kũratuĩkire nyingĩ mũgathe rĩrĩa mĩaka nĩ excitement nĩragwetire nĩ kũrehe model ĩngĩ atĩ ĩrĩrĩhagĩra ciana iria ikũingĩra university kuma iria ikũingĩra September nĩrĩhagĩrwo funding yothe ya gĩthomo kĩao. Rĩu tũkeyũria atĩrĩ tondũ na ciana nĩ mamakĩte mũno. Thaa ici kwĩna ciana nyingĩ mũno ciaingĩrĩte university no nĩ cia dropire tondũ funding model ya yekĩrĩtwo thirikari ĩno yaingĩra ndĩarutire wĩra. Rĩu nyingĩ nĩ kwarehwo ĩngĩ tũtikomenya kana nĩ kũruta wĩra kana ndĩkũruta. Ningĩ wathikĩrĩria okorwo nĩ ta minister wa gĩthomo na ũrĩa rais mararia maũndũ merĩ matiganĩte. Ona ithuĩ bado na ithuĩ twĩna tashwishi nayo ti atĩ nĩ kĩndũ gĩtũkenetie thaa ici tondũ nĩ kĩndũ kĩraikara gĩkĩgaragio na nĩ ũndũ wa gũthaka na ciana citũ mũno na ti wega gũthaka na mathomo. O toguo kũhana ũrĩa president araiga tiguo minister araiga ũndũ ũcio ũgakorwo ndũratũkenia ona hanini. Koguo ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũngiuga funding model ĩrĩa ĩngĩhotekeka nĩ ĩrĩa yarĩ ya mbere nĩyo yahotaga gũteithia ciana citũ na cikahota gũthoma. Muciĩ watu ginotana. Itũthiĩ wacinĩgĩcio kũrĩa atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingĩtĩte ateti macindane na mĩthingi ya ciĩko na tabarĩra cia kũguna mũingĩ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mĩhũni na irumi. Matongoretio nĩ Hosea Lamai moigĩte ikinya rĩa kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ rĩtirĩ umithio rĩkũrehe tiga hathara ya ikuũ. Amwe naguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matũgĩrie gĩtĩo kĩao na njĩra ya kũhinyĩrĩria atongoria mathugunde tabarĩra ingĩrehe mĩeke ya mawĩra.
Salome Murugi ni aratarĩria. Makiaria itũra-inĩ rĩa Mairo 4 matongoretio ni Hosea Lamai marauga ati kuhuthira fujo gutiri undu kungimateithia na ungikorwo uri undu mwega agikorwo magutwarithia na mbere kampeni ciao na njira ya thayu niguo thayu uthie na mbere kugacira guku bururi-ini. Yes, hata nami nataka niseme ya kwamba sisi wengine tumechaguliwa kwa huo muda bila kutumia wauni. Tushindane kwa sera, tushindane katika njia ya maendeleo ambayo tunataka kufanyia wananchi. Kwa sababu tutakapotumia wauni, kwanza tutapoteza maisha ya watu. Ya pili, kuna uwezekano tuweze kupoteza hata mali za watu. Na nchi yetu hatutaki kwenda sehemu ambayo tulienda mwaka wa 2007 mwaka wa 2008. Nataka niwaombe wale ambao wanaomba kura katika nyadhifa yoyote tuweze kujiepusha na hali ya kutumia vijana ama wale ambao kwa lugha nyingine wanaitwa guni. Ningĩ mathiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ matigetikire kũhũthĩrwo ũru gũtumũra fujo nĩguo bũrũri ũyũ ndũkagũmĩrwo nĩ ngũĩ ta iria ciatumũkire mwaka-inĩ wa 2007 na gũtwarĩra hathara nene. Mwache mambo ya goons, mambo ya kuweka vijana kwa hali mbaya ya kukua gonism kwa ajili ya handout. Tafadhali muache, nchi yetu ikuwe na amani na muangalie nchi za jirani. Hii nchi yetu ni mzuri sana, kwa na amani. Tumepitia mengi, hatutaka kupitia tena hiyo. Tafadhali tuchunge nchi yetu, tusiangalie nafsi yetu na tumbo yetu ati because unataka kiongozi, unataka vita. Tunataka amani. Tafadhali kila mtu afanye siasa yake kwa njia ya amani, tusitumie vijana. Kwa vile nchi hii Mwenyezi Mungu ameshaumpa sisi baraka nyingi. Kwa vile baraka ile Mwenyezi Mungu anaumpa sisi, hatutaki kuharibiwa kwa fujo. Noro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Tuigire kuria Kiambu kuria atongoria kiama-inĩ kia DCP kaunti-inĩ ya Kiambu moigĩte marenda kuona motungata marigaine na magoti maria mũingĩ ũrĩhaga kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Makĩaria kanitha-inĩ wa IPCA wa kwĩhota kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru, o ningĩ nĩ moigĩte mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ gwĩtĩkĩra kana ũthiĩ na mbere kũnyitana mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Moswer wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha-inĩ wa AIPCA kwĩhota, atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu matetetie ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ wa Kiambu, makiuga atĩ motungata maingĩ makoretwo mathararĩte, ũndũ ũrĩa mũhũrani wa gĩtĩ kĩa gavana John Mwaura augĩte atĩ no honge nini cironekana gũtungatwo nĩ thirikari ya kaunti. Ibarabara gũkũ ciothe ta makanitha kanini aciari thirikari ya kaunti ĩneagwo nĩ thirikari nene 14 billion makarogota cio icio marenda ithathatũ cimutweri na makanitha no ndũrambi billion about 24 billion. Do you know what you need to do? You go to government kilometer billion. Atongoria mathiĩte na mbere na kuuga atĩ mũingĩ ũbataire kwamũkĩra motungata maiganaine na mũigana wa igoti rĩrĩa makoretwo magĩcangĩra. Ũrĩa tũtarehwo bilioni cithathatũ, mũndũ wa saluni ararĩhaga 3,000 thaici ararĩha 9,000, mũndũ wa nduka ararĩhaga 4,000 thaici ararĩha 15,000. Ihinda-inĩ rĩu no mokĩrĩire minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Eden Duale nĩ ũndũ wa kũnyarara rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, mũtugo ũrĩa maugĩte ũkoretwo na atongoria amwe thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Ũcio ũratwĩtire hiti nyinyi less than 4 years ago mwamũheire more than 50% ya kura through Kasongo akĩheo gĩtiguo. Thirikari ĩno ĩhori nĩ twĩtĩria tondũ mwete pesa citũ na magatunyaria. Onake mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Peter Mũrĩu akiuga atĩ ũteti wa nyamũkano nĩ ũgwati ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtheremio bũrũri-inĩ. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũtirĩhĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kana kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra andũ ethĩ rungu rwa tabarĩra ya Murang'a Youth Service, na arutwo marahinga 700 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao rungu rwa tabarĩra ĩyo, na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, na arutwo 300 arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ cia ndĩ nĩ mahetwo ceki cia basarĩ.
Nginyagia riu andu ethi matanyihiirie 9,000 nio marikitie kuhumbwo thumbi thutha wa gutiriha mathomo mao ma kothi cia moko rungu rwa tabarira yuikaine ta Murang'a Youth Service. Ni no nyende gugucokeria ngatho muno ni undu wa gutuma ona ngikioyo MYS ngigiaga kothi ondirio kuu muci handu ha gukihika no andu aingi ni kuhika maika muci gwathuka riu ni handu ha kuhika ni ngithie MYS na ndireka beauty radio inanisaidia mpaka sahi. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akiuga tabarira eno ikoretwo ikihurana na wagi wa mawira amu macokaga kuheo mundu ciringi 15,000 cia kwambiriria biacara. Eno itu no muhaka uke wambe uthomithio ugie na skills tondu ni tugikuhe mbeca utee na githomo kana skills ndunateithia. Kwina andu aingi muno moheagwo mbeca tondu matire na skills makaga kuhuthira mbeca icio wega. Keri mbeca ni njega no ningiurio na bemwe ni certificate iyo tukuheaga ya nita tondu na certificate iyo na uthi Nairobi wethe wira. Oroho ninge thirikari ya kaunti no ihete arutwo 2,500 aria makoragwo mubango-ini wa inua masomo ceki cia basari. Angi mahuritwo njeki-ini arutwo 300 aria mekite wega thukuru-ini ciothe cia Ndei kaunti-ini ya Murang'a. His Excellency nitatumitwo ni Ngai tondu form 4 term 1 ndaremirwo ni kuriha school fees. Hau niho ndaiguire His Excellency ni aruta mutaratara uyu wa inua masomo. So His Excellency, you have been a reason why people are not giving up. Thank you muno ni undu wa organize ciana citu cia grade 10 na kuma appreciate ni undu wa effort ciao. Ni kanaga kogetitwo a C1 school in Kericho Tegesha Boys no ngiremo ni kumutwara kuu ni undu wa hinya wa bia. Ngithie an option ya Gituru Boys bado ngiremererwo ni undu wa hinya wa mbeca tondu ndendago 120,000 admission na diary mbere na thutha ndari na ngiri 34. Ngiuga atiriri ndikuiga mwana mucio reke ndimutware a day school ngimutwara Mukerejo. Maya mothe makinyanirio niguo kuhura njeki githomo. Idea koragwo riri 1 thukuru cia Ndei ni citu ni cia gukuma cinani na wasi support wa support andu a Murang'a. Wa keri mundu kuhitukira Ndei akahituka ucio ni mundu muge muno ona ni muge ukira ithu aria twathire boarding tondu mundu ucio rauma kundu kuraya kiroko agathi thukuru. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ithaa 10 itukia ndagika 15 riboti ya mwandiki witu Victor Kinuthia niyo yatuhigira mohoro maitu ma ithaa riri na njira ithiranite ni ukwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Jeff Muga wa Waithira gia na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a.